Meharĩrĩria marigini ya bũrũri KPL kimera kia mwaka wa 2019-2020 nimanyitĩte thing'a o rĩrĩ thũgũrĩ ya athaki ĩrĩ ndagĩka-inĩ cia mũthia irabu itiganĩte igĩthiĩ na mbere na kwandĩkithia athaki nĩguo gwĩthagathaga wega makĩria. Wazito arĩa megũkorwo magĩcokereria rigi-inĩ nene ya KPL thutha wa gũikio nja kĩmera gĩthiru matitigĩtwo na thutha makĩandĩkithia athaki ng'ũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ metiria makũmbĩ ma rigi nene ya bũrũri KPL. New signings ilikuwa ni lazima tulete quality kwa team kwa sababu kitu ya kwanza ilikuwa kuretain ile team ilikuwa ilitupeleka kwa Premier League. Kuna wale wachezaji wale nasema wale ilikuwa top cream. Wale wote nashukuru, I think tumewaretain. Amwe a athaki arĩa mekiranĩire kandarathi na kĩrabu gĩkĩ nĩ hamwe na mũthaki Karim Nzigimana, Abuba Sibomana na Elvis Rupia, na kũringana na Solomon Alubara ũrĩa ũrĩ ũtongoria-inĩ wa kĩrabu gĩkĩ oigĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũkũmagirĩrĩria kwandĩkithia maumĩrĩra mega kuona marĩ na athaki mbĩtĩka kĩhĩri cia kĩũrata ikĩrũmĩrĩra mbere ya KPL kũhũrwo mwaki. Tumepanga friendlies kadhaa kama hii weekend tunacheza na Ushuru, tunacheza pia na City Stars. Alafu next week tunacheza na Ulinzi. But hivyo pia tunatafuta mwena-inĩ wake captain wa kĩrabu gĩkĩ Dennis Gĩchĩrũ akinyita mbaru mĩario ĩno na kuga ang'ethanĩri ao matigũkorwo na ihinda ihũthũ wona rigi ya hũrwo mwaki. Sisi sio competitors kwa ligi. Tunaingia pale kubeba. We are not just merely passing by ama kuparticipate. Rather acha niweke to participate peke yake. Tunaenda compete with the big guns kubeba KPL title. Ngucanio-inĩ ya mbere ya Wazito magacemania na Nzoia Sugar kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.